Rĩu akũgũrũka. Rĩu akũgũrũka. Tũgũrũka hau. Ĩ kaĩ ngũigua atĩ. Ĩ kaĩ gakobia gakwa gakũgũrũka. Nĩ ndakena nĩ kwaria nawe nĩyo njera kĩrĩo nĩ thuya gũkũ thĩna nĩ mũingĩ wĩra mũingĩ baby na kwĩrira wĩra mũingĩ baby na kwĩrira mere tu mere tu mere ĩrĩ matige mere tu mere tu mere mere matige. Rĩrĩa twĩ mathuku mutho-inĩ mega nĩyo ngwetagĩra mũno mũthabarĩ bodyguard yakwa ũrĩa mũceke wa gũikiria nja twĩcine kindacine na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa twana twakwa. Ngai ruo kwarĩ Ndithemba na ndainaga kameme tũgĩthiĩ nawe ndirĩ ndaigua wega ũguo ũkĩarahũra wendo ũi wakuĩte ũkĩndirikania wendo wariganĩire na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ nyina wa twana twakwa ĩratũraga ndarigwetereire kuma rĩrĩa wandigire thitĩnji ũtũmĩirwo marũa nĩ mũthoni ũgetwo wĩra mwena wa Kameme gĩbiriti nĩkĩ mundia tawa wĩinũke gĩbiriti nĩkĩ mundia tawa wĩinũke akorwo rĩrĩ wakwa nĩ ũgĩte mĩcumarĩa ngorwo ndũkwenda kũrara oya nguo wĩinũke. King Kong Kong Psycho Moto. Ĩwenda gũthiĩ no tukũ cirũthiĩ tuĩ kũbatithagio ũrĩa wĩrirĩte gĩtũmi cirũ wĩ mũndũ mũgima na ndihota gũgũthaitha ta mwana gĩbiriti nĩkĩ mundia tawa wĩinũke gĩbiriti nĩkĩ mundia tawa wĩinũke akorwo rĩrĩ wakwa nĩ ũgĩte mĩcumarĩa ngorwo ndũkwenda kũrara oya nguo wĩinũke. Oi ruo ruo Ikĩrĩndĩ ti-itherũ nĩkĩaremire Musa Gĩkũyũ nakĩo gĩtirĩage tũtigaire kĩrĩndĩ gĩakuithirie mũthuri bunda mataro. Rĩu tũkũmĩgũrĩra hau tũkũmĩgũrĩra hau rĩu. Ĩ mũraigua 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 wĩiru nĩkĩ ũkaigua ũru mwatuonana twendwa wakwa kaĩ twendana na switi twaraga mũndũ mũkũigua ũguo mũraigua no ndingĩmũtiga. Rĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma nĩ waenereirio nĩ gathiaka Rwanda yake agĩcenjia raini ina gĩthama kwa wagĩthiĩ rũndua nĩ tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩ mũraihu mamenye nĩwe ndarathimĩirwo. Samido Igathiaka nĩatuonaga twĩ nawe Atũire njũragia twĩtainwo atĩa ndamwĩraga nĩwe mwendwa wakwa njetagĩrĩra rĩkie gũthoma nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩ mũraihu mamenye nĩwe ndarathimĩirwo Gĩkũyũ nĩaigire waũna mũno wemenya gwĩthũnũra ndangai ndakone tiga kũngeithia tiga kũnguhĩrĩria tondũ tũngĩonwo nawe no kugĩrwo mbu kaĩ gwathire atĩa kaĩ gwathire atĩa we tondũ wanũra ũguo na warĩ paconi madiaba marĩa makinya gũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ madiaba marĩa makinya gũkainainia kaĩ mathire kũ tondũ hatirĩ we kai rua Ĩwaingĩraga kamemeo karigwo gũikara nĩ ũrĩa arũme aya magwĩtĩirie njohi. Ũrerorera Kameme TV. Thukuru wa NIBS Technical College nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene ma arutwo makaingĩha na ikĩro cia gĩthomo ikagacĩra mũno. Ũraregire kwambatĩria thukuru ũyũ makĩria nĩkĩ ũrahingũra thukuru wa twana tũnini Rizwa Nyoike Preparatory. Njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Tũngĩthondekera mwana ũyũ haha gũcoka gũthiĩ na mbere ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũndũ nĩ ũĩ mwana waku wega tondũ nĩ tũrakũribotera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maũndũ ma mwana ũcio agĩkũra agĩthiĩ high school na agĩcoka gũthiĩ primary, agĩthiĩ primary, agĩthiĩ high school na agĩthiĩ college rĩ, agakoragwo nĩ aheirwo mũthingi mwega mũno. Rĩrĩa mwana e mũnini nĩguo angĩhota kũrũngĩka mĩtugo na njĩra hũthũ handũ ha gweterera kinya rĩrĩa agakinyia mĩaka 18 kana mĩaka 19 ĩnji ĩrĩa mangoraga. Koguo nĩkĩo ndĩreciririe tũngĩnyitanĩra na aciari, aciari acio young mother, njĩtaga young mothers, no tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria twĩ hakuhĩ biũ nĩgetha tũkamenya onawe nĩ ũgũka obici gwakwa ũkanjĩra ũrĩa mwana waku ũrĩa ahana na ũrĩa ũngĩenda atwarithio nĩ arutani aitũ tondũ arutani tũkĩrĩ na arutani ega mena experience nĩgetha kuma haha rĩ rĩu tũgakorwo tũkĩaranĩria na young mothers. Nĩ tũrĩkoragwo na seminars nyingĩ mũno mĩeri ĩtatũ tũkagĩa na seminars cia andũ anini tũkaranĩria na tũgeta counselors nĩgetha tũhote kũiguithia nyina wa kana kau ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka na ũrĩa ithuĩ tũrageria gwĩka nĩgetha magĩũka college na magĩthiĩ university rĩ at least tũgakorwo tũteithĩtie anini. Tũrĩmenyaga tũũndũ tũrĩa tũrĩroraga twa gũteithĩrĩria kairĩtu kau kana kamwana kau gakũre kena njĩra ĩngĩ. Angĩkorwo hihi ithe wa mwana wakũrĩire kũndũ kwĩna ũnyui wa njohi nĩ tũkũhota gũgĩsensitize ciana ici ũrĩa ingĩhota kũrerwo nĩgetha maũndũ marĩa magũka makũma affect rĩ matigakorwo maumĩte kũrĩ aciari, agakorwo ahetwo independence na mũkamũhe independence ya we arani o maũndũ marĩa mega. Ĩna purpose ĩyo wĩra ũyũ ndutaga no nyende kũũtwarithia na njĩra ĩngĩ nĩgetha tũhote gũteithia ciana nyingĩ makĩria. Niĩ tũnyitanĩire na aciari. Njĩtagwo Lizzy Muthoni wa Nyoike, Principal NIBS Technical College. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No korwo andu ni makuigire kuraihu ona matiendaga ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ihinda-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu wi mwarire metha ta Mefiboshethi uria arĩirwo metha ati arĩrĩaga thĩinĩ wa metha ya mũthamaki. Na kiugo kĩa mũico gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo na Ngai. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa Kameme TV. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Nĩ mwaka ũmwe kuma kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ warehire hahũ nene na bũrũri ũkĩhana ta warũgama. Primary and secondary day schools are to suspend operations. Thukuru ikĩhingwo, kanitha, biacara imwe ta mĩkawa, irabu, ũkui wa mũingĩ ũkĩhutio na njĩra nene na andũ aingĩ magĩte mawĩra. Tũgĩikia maitho na thutha harĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte, nĩ makinya marĩkũ makinyũkĩtio na nĩ ha bũrũri ũbacĩtie. Tusione ya kwamba sasa madawa yamefika, maisha itarudi kikawaida. Nyitanĩra na andĩki aitũ tũkĩririkana mwaka ũmwe wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Kei wĩna ngoma. Wagwan Selector tugathii na mbere na kunyitanira nawe Kameme TV muthigi wa ruriri njitagwo Ngĩcua Kariuki gakĩona no twathii na mbere na yani reke ngĩkwĩre niĩ angĩkorwo na niĩ ndiganaga mũndũ tondũ niĩ gũtirĩ mũndũ ũmakagia by the way no Ngai andũ aya ndirĩ ndaigua bad I swear ĩraina wega ũguo ona nĩ ndakĩmenya nĩkĩĩ gĩtũmaga mage gũkorwo magĩkwo interview tondũ mambĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ma interfere. 90k Kamso magĩũka gũtũinĩra kuma kũrĩ maugire Nyandarua atĩ nĩkĩĩ kĩega kĩngiuma Nyandarua ona twaga bara nĩ tũkoragwo na taranda. Wagwan Selector, the hottest band in the industry. Murenda atia riu riu nĩ tũkĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ mega no ndĩrenda gũkũnengereria ngiri 60 thaa ici na nĩgetha ũthiĩ ũkeyandandũre mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũndũ Ngai aronekanĩra na riũa rĩa wega no ũndũ wa gũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa Paybill wandĩke namba ĩno 88383 account name wandĩke Jazz ũcoke ũtũme tigiti wa ciringi 100 tu na nĩgetha ũnengererio kĩmanjĩka gĩa ciringi 60,000 wetereire kĩ 88383 account name Jazza ũtũme tigiti wa ciringi only 100 shillings thaa ici mimi mwenyewe nikupatie 60,000 cash money na nĩ ihinda rĩa gũkorwo tũgĩetha mũndũ ũcio. Shika simu mwewe uko karibu na simu yako tondũ nĩ kwambĩrĩria kũhũrwo thaa ici na nĩgetha tũkũnengererie mbeca icio. Ũgwĩka atĩa o ũguo wona gũtinda ngĩkũcokerera tondũ mbeca ici ndiĩheo na tondũ ndiĩheo nĩ ndĩrenda mũndũ ũngĩ arathimĩrwo mbeca ici na gũtirĩ mũndũ ũkĩraga oĩ gũkũrora atĩa tondũ irathimo cia Ngai ikoraga mũndũ wothe o harĩa arĩ. Ũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa Paybill ndagĩka itanyihĩire igĩrĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria mbeca ici na waya gũkorwo we nĩwe macini ĩracagũra kũnengereria 60,000 cash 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 money. Ndĩrona atĩ nani huyo ameshinda? Wajiro Wajiro wa Mwangi arĩkĩirie na 8 na 58. Wajiro. Wangeci. Wewe uko wapi? Ndĩ banga-inĩ. Banga-inĩ ĩno? Niĩ ona nĩndagĩtiga microphone reke njũke tũrĩe mbeca we. Gĩũke ũka ũka. Nĩkĩ ũreka? Ndĩ na nduka kũu. Nyendagia mũtu na cukari. Wendagia mũtu na cukari? Banga-inĩ ha? Haha banga-inĩ handũ hena bucĩri ĩtagwo Goodwill. Tũtigĩcemanie hacienda? No igua nĩ wahamenya? Nĩ kanitha nĩ kanitha si ni kanisani hapo? Karibu sana. Rĩu rĩ ũmũthĩ nĩwe mũhotani wa ciringi 60,000 cash money. Rĩu rĩ kotanagĩkena kaĩ ũgũcietereire? Aca ngerete mũno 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 rĩu ona nĩ ngũhota kuongerera stock yakwa. Nĩ ũkũhota gweterera kuongerera stock? Ũkwĩra andũ meke atĩa? Ngwĩra andũ mathake. Nĩ tondũ mũthako ũyũ nĩ wa ma na andũ nĩ mararĩa ndaigua ngenete mũno. Haya nĩ ũgũkĩnengererio Wanjirũ Ngai wa muoyo ũkũrathime ongerera tũcemanie baadaye. Thank you mũno Wangeci. Welcome. Nĩ Wanjirũ, nawe wahota gũkorwo ũkĩrĩra mbeca icio nĩ ũndũ waku gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Mpesa pay bill, wandĩke namba ĩyo 88383, account nĩ Mjaza, ũcoke ũtũme na nĩgetha ũkorwo ũkĩnengererio nĩ kĩhumo ithaa rĩkĩinĩkĩrĩria. Thĩinĩ wa studio ngakĩona twĩna 90K Kamso kuma kũrĩa Nyandarua County. Ũmũthĩ ndaigua ndĩtĩĩte mũno tondũ ciana citũ ciĩ gũkũ, tũrĩ andũ arathime, isipokuwa ni barabara tu, sisi Mungu anametuonekania sana. Na tũraugire ũũ, Uhuru akombe mbeca ciothe na tigĩrĩre nĩ akomba mbeca cia Nyandarua, mbeca cia Nyandarua, na nigetha atũhe barabara akia. Wona nginya mũndũ ũgwĩtwo 90K Kamso ekĩrĩte iratũ cia cuma nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩingĩra kũrĩa barabara-inĩ. No mbere ndayangũririkania ũhoro wa Home Trust na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩa ti kĩmanjĩka rĩu nani mbeca ici kaĩ cikinyĩtie kũ Matu Phase 3. Home Trust magakũrehera na nĩ plot cia 50 by 100, kũndũ kwega ũngĩaka nyũmba cia gũikara ona cia biacara, kwĩna thitima na kwĩna Masinga Dam. Nĩ ndagĩka 10 tu kuma Matu Town, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass, ũraingĩra tu mita 100 tu kuma barabara-inĩ ya rami. Thogora nĩ 170,000 cash, installment nĩ 50,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa kahinda ka mĩeri 6. Ofa nĩ ya andũ 30 a mbere gũthiĩ kuona mũgũnda, nĩ Wednesday na Saturday. Mahũrĩre thimũ nĩgetha mũnyitanĩre nao 0713 166 945, 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Tucokererie kwĩ 90K Kamso. Wagwan selector. Yes. Yuba. Nĩndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda, ngaigua gũthũthũiya. Nĩndathiaga gwa cũcũ nĩũkũmũcerera, ndakinya ngerwo gacũcũ taikara haha. Cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita, karĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo. Gĩthiĩ kũnina ngareo kĩiyũri gĩa ũcũrũ, ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbũmbũĩ. Gĩcũcũ njĩtaga kanjĩra ũnini wĩ bata, nawe mwana mwathĩki wĩ wa bata makĩria. Ndũkanatuĩke mbũrĩri mwana ũtaiguaga, wa gũtũmagwo nĩ aciari ake akaiyũria mũtwe. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda, ngaigua gũthũthũiya. Ndathiaga gwa cũcũ o kũmũcerera, ndakinya ngerwo kana itũ taikararera. Cũcũ agacoka na nyũmba kandutĩra ita, karĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo. Gĩthiĩ kũnina ngaheo kĩiyũri gĩa ũcũrũ, ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbũmbũĩ. Teresia ma nĩwetĩkia o ũrĩa ndakwĩraga, kwĩndĩ ũgathecwo nĩ mũigua na nduge ũiyego. Rĩu nĩkĩo wang'athagĩria ona kaba ũngĩoririe, tondũ wa mami ũrĩa hokaga ndiendaga ngĩtarĩria na ndĩgeria kĩrũgamo. Yuga muto kwĩgaya ũrĩte ũndina ngaingĩra, ambatige mũcinio nũnini na wanorehera. Gũtirĩ ituĩka igũthũ ngũkũrita neno ya cũthũ, inyorĩndĩ ta baby. Wanjĩrire nĩ wagĩa na nda, na niĩ ngĩmenya ndirĩ kĩondo. Ngĩteng'era kwĩ mami witũ, ngĩmwĩra wanjiarire nĩ twendie ng'ombe, nĩ tondũ nĩngũrehera irigithathi, gĩtũmi nĩngũrehera irigithathi. Ũiguaga atĩa Wambũi? Ũiguaga atĩa Wambũi? Mũgĩtwarana nake wamenya atĩ nĩ mwandunyire mwana, wamenya atĩ nĩ mwandunyire tasa. Ngai ruo ĩnguno itũ ngĩmĩendia coma, na gacaũ gagĩthiĩ carĩ, tondũ ndakũrora ndonaga Wambũi watigĩtie ta thikũ cibiri, Wambũi watigĩtie ta thikũ cibiri. Ũiguaga atĩa Wambũi? Ũiguaga atĩa Wambũi? Mũgĩtwarana nake Wamenya atĩ nĩ mwandunyire mwana, wamenya atĩ nĩ mwandunyire tasa. Ngireci nĩ twaikaranĩtie, ngireci twendanĩte mũno. No rĩrĩa nĩtwagĩire nawe, ngireci tũgĩthondeka mũciĩ. Ndera twana ndĩtũgeithie, nĩngũigua ta ndĩratũmici. Wĩona korwo nĩtwatiganire, twana tũu nĩ thakame yakwa, twana tũu nĩ thakame yakwa. Oi Ngai kabisa ũkaroho. Nĩwatire Unanagia nĩ na rĩngĩ ũkananagia switi, no rĩrĩa ndabutirwo wĩra ũkĩona rizoni cia kũndiga. Ndera twana ndĩtũgeithie, nĩngũigua ta ndĩratũmici. Wĩona korwo nĩtwatiganire, twana tũu nĩ thakame yakwa, twana tũu nĩ thakame yakwa. Ngai ruo. Nĩwathire no kĩhiko nĩ kĩticũ, njiguaga atĩ nĩ mũjeci, ti ũhoro ndũmbĩtwo ũrĩ wakwa niĩ, no nĩwanjũragire ngoro. Ndera twana ndĩtũgeithie, nĩngũigua ta ndĩratũmici. Wĩona korwo nĩtwatiganire, twana tũu nĩ thakame yakwa, twana tũu nĩ thakame yakwa. Wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndende ũtangĩmwenda kana ũtangĩmũtua ndari wa mbere ngoro-inĩ. Matiarĩ mahĩtia makwa kuga nĩ ndakwendete, na kwendana gwitũ baby kwarĩ mbaĩbĩti. Ndoraga mbica yaku ĩrĩa we waete, ngamenya nĩ wandigire ngaita maithori. Ndakũhea ndure ciakwa 4 3 7, wandĩke marũa ndari Mũrang'a nĩ megũkinya. Yakuza ya mamoto Nduze. Nĩwahĩmbagĩria waniĩ ũkambata mwĩrĩ, ũkahũra kici ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie, nokanjĩraga ndũngĩenda kũimajini ũrĩa kũngĩhuana ndari korwo no tũtigane. Ĩnĩ Ndiretĩkia atĩ Rosa no ahikire, ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene, nĩ hinya gwĩtĩkia ũi maĩ hatiwina, ndiretĩkia no atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma. Ngai ruo. One more, one more. Indetana mweri-inĩ aira Wendo witũ nawe onayo nduma korwo no ĩũrio no yuge, ciana kũigua ũkĩnjĩra ndũkandiga. Wendo waku ndari nĩ wathũkirie kũrĩa kwega. Ndoraga mbica yaku ĩrĩa we waete, ngamenya nĩ wandigire ngaita maithori. Ndakũhea ndure ciakwa 4 3 7, wandĩke marũa ndari Mũrang'a nĩ megũkinya. Oi Ngai ũkaroho. Wendo naguo nĩ Mũgeria nĩ mũgeria ronda, woithanagia mũndũ na gĩũkĩngĩ, mwagũtonyire ũgĩcira no twendane na ndoraga njũragio kiuma nako. Thomaga marũa wananyandĩkĩra, ngerirĩria kũigua ũkĩnjĩra ciugo icio. Nĩndĩũragia we nĩkĩ wameneire mwendwa, Nĩyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere. Nĩyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere. Ngai ruo Ĩndoraga maica manake na itekaigua tha. Ndarora kadico witũ ũrĩa nyuire bangia. Kĩnyua bangi akĩnyua bangi we akĩmenyaga. No erĩthi ũguo ĩmũnyarire. No erĩthi ũguo Ĩmũnyamarie. Nĩkĩ Gĩtũmaga inake itũ mwĩnyamire. Nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu inyuĩ mwĩanake? Nĩũ bĩbĩ, Nĩũ bĩbĩ na wana. Nĩũ bĩbĩ. Nĩũ bĩbĩ na wana. Coming soon. Ĩkanaite niĩ ndahĩta ndikeananga. Ndigathũkia higo ciakwa kiugo kanuthu. Ndigathũkia mũtwe wakwa makiugo bangi. Kaba matunda marĩa magũthĩo. Kaba matunda marĩa magũthĩo. Nĩkĩ gĩtũmaga anake inyuĩ mwĩnyarire? Nĩkĩ gĩtũmaga airĩtu inyuĩ mwĩanake? Nĩũ bĩbĩ. Nĩũ bĩbĩ na wana. Nĩũ bĩbĩ. Nĩũ bĩbĩ na wana. Ngai ruo Nĩmũkuĩerirwo nĩguaga mbugia. Hũragĩrwo kĩng'ora na ndangĩigua. Ongaga nyina komete arĩ mũkuũ. Akorwo nĩwe cukari ndikũnyua. We gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara. Niĩ ndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa. Wendo ĩ nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe. Wathira ndikwĩyũmĩrĩria rĩngĩ. Waka waka seia. Ĩwĩingĩraga Ũrĩrĩ na buroni. Kaendagire mĩgwĩta njege. Wĩrĩga kũnjĩra thiĩ rumu yakwa. Atene ngũnungagĩrĩria bangi. We gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara. Niĩ ndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa. Wendo ĩ nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe. Wathira ndikwĩrikĩrĩria rĩngĩ. Ngai ruo Ũmbeora rĩrĩa thĩ rumu yakwa. Ndendeio nĩ mũthoni wa kameme. Nĩũĩ ndakoretwo agĩa wabici. Tuonanĩire We gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara. Niĩ ndigwo nĩ kũrera ciana ciakwa. Wendo ĩ nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe. Wathira ndikwĩrikĩrĩria rĩngĩ. Kairĩtu kawa njoi Kĩna ngobu wanyitire kĩa hinya ngĩremwo kwĩgirĩrĩria. Wanyitire njohero Kwĩhũgũra ngĩonoetie maitho kairĩtu torenda gũkua. Wanyitire njohero Kwĩhũgũra ngĩonoetie maitho kairĩtu torenda gũkua. Rekia guoko tu ndari Niĩ nyinũke nĩgũtukire na tukũ tũgĩtumagwo Kenya. Ĩmĩrĩra tigana Ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tu ndari kairĩtu narĩ tũinũke. Igua ta ngũnyitwo nĩ kĩũndũ kĩu. Ĩ wendo naguo Nĩ bani. Ona korwo werirwo anagia andũ nginya matioine. Ĩtĩkĩra twendane. Ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru. Ĩtĩkĩra twendane. Ona korwo nĩ ndaiguaga thoni tondũ waimaga cukuru. Rekia guoko tu ndari. Niĩ nyinũke nĩgũtukia na tukũ tũgĩtumagwo Kenya. Nĩmĩrĩra tigana. Ngoro irĩ hamwe ndekia guoko tu ndari kairĩtu narĩ kĩinũke. Arata akwa Anjĩrai kana ngũtũ Ranyona rwariro ndũmanĩte ciana nyingĩ na thuri aya matiĩrwo ũiyũ njĩraga ĩũnyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩ cua nĩndarega nĩndarega kũhikĩra cũcũ nĩndarega Ngai ruo twathomaga na mũirĩtu ũgwĩtwo Lucy twarĩ ndũgũ mũno Lucy nĩ andũa irego ithe akĩmwĩra anyandĩke wĩra ũnjĩraga ĩũnyenda ũkũngũrĩra nyũmba kĩrĩrĩ cua nĩndarega nĩndarega kũhikĩra cũcũ nĩndarega ũyũ nini wakwa akorwo niĩ nĩndoĩ ingĩaũmenyereire matũngĩorĩra thĩ ũyũ nini wakwa akorwo niĩ nĩndoĩ ingĩaũmenyereire riũa rĩtanathũa watumana nyambura na mũirĩtu akinyi watũire mananagia manjĩtaga mundoci rĩu niĩ ndaraga nduka-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhei ona watũĩ twa kũnyua Oi Ngai ũkaro ũyũ nini ũngĩcokagio ribathi ta mũtoka wakwa niĩ ndaũcokia ikaniendia maitũ ũyũ nini ũngĩcokagio ribathi ta mũtoka wakwa niĩ ndaũcokia thondeke maica makwa matumana nyambura na mũirĩtu akinyi matũire mananagia manjĩtaga mundoci rĩu niĩ ndaraga ngito-inĩ cia nduka na ndingĩona mũhei ona watũĩ twa kũnyua Ngai ruo ĩwaregete kũnjĩra atĩ nĩ ũkandiga ngĩkũrutĩra wendo wakwa thito nginya ũrĩa warĩ thegi niĩ ngĩkũnengera no kainamia karamu atĩ tũtigane nĩ ũru Ngai ruo Ngũria hihi wandĩkĩte kobĩ cigana tondũ warĩ mwengwenda ũtwarĩre nyũkwa nerĩo ngĩũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ tondũ nĩo matũmire ndonye mũconjo-inĩ nĩ wegega One more. Ĩ mwarĩ wa maitũ wanjĩrĩte atĩ wĩ mũgima atĩ nĩ hinya mũno kũndekia bara na kũnongoreria atĩ we ndũturumaga na rĩu ũraturuma nginya iria ndũrũ na rĩu kanyua ũranyua kanyua gĩkinya iria ndũrũ tũngĩathire kwanyu nyũkwa kenaga mũno wahanaga ta mũndũ o marĩ na nyina nĩanyonagia na ciĩko atĩ ndĩ mwene mũciĩ nĩkĩo ngũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana nokĩo ngũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana wega umaga na mũciĩ ngoro ikaraga na gĩkeno na ngahota gũtheka na andũ arĩa twacemania hayaĩ hunda maĩ no bucabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya samba samba ũngĩkandiga nĩ ũkerira hayaĩ we hunda maĩ no bucabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya samba samba ũngĩkandiga nĩ ũkerira mahĩtia Yama mũirĩtu ũcio nĩatĩ ndangĩengire igego ona ndarĩ na itukunyu Onaga themithũ ndarĩ aiaĩ Kunda maĩ no bucabucie Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya samba samba Ũngĩkandiga nĩ ũkerira aiaĩ Kunda maĩ no bucabucie Gĩthima-inĩ kĩa mwendwa Ngurumo ya samba samba Ũngĩkandiga nĩ ũkerira Mũrata wakwa Mbere ya ũmene Kabonge ambire gũcirana ngoro Nĩndagũthaitha ũcokie ngoro ndundu Ndũgateng'ere kũndũ kana irumi Ndũgateng'ere kũndũ kana irumi Mwendwa nĩ wegega nĩ wega Nĩkũrwara mũno Umenye ti kuo gũkua Nĩ waonire no kĩgĩa na hinya Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho Na kanua kega gakĩrĩte kũhe Na kanua kega gakĩrĩte kũhe Ruo Ngai Maish Itahũra mbica Ũkomete ithandũkũ na maitho maingĩ ndũngĩnyona namo Thorete irimo gathikwo na tĩri na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua na ndingĩhota kuga atĩ ndũgũkua Mami Ĩ mwendwa nĩ ndoka kwĩre Nĩ sorry nĩ njũĩ Juma nĩ ndakwĩtĩire nĩ njũĩ wega ndiaraire mũciĩ na thimũ ciaku switi ndioyaga na thimũ ciaku switi ndioyaga Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro wĩndĩ gĩcagi na ndarĩ thĩka kuona side chick na ndarĩ thĩka kuona njui ya nja ruo Ndoima mũciĩ nĩ ndakũhenirie ndathiĩ gĩcagi ndetwo nĩ mami reke ngwĩre macio marĩ maeni niĩ ndarĩ thĩka kuona mũhiki ũngĩ niĩ ndarĩ thĩka kuona mũhiki ũngĩ Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũĩndĩ gĩcagi na ndarĩ thĩka kuona njui ya nja na ndarĩ thĩka kuona njui ya nja Mami ruo Ndaraire gwake switi na ngĩtinda tũkĩnyua bangi ah sorry tũkĩnyua cai na tũkĩrĩa ranji ndamwĩraga baby reke nyinũke akanjĩra atĩ gũkũ koimo mande ndamwĩraga switi reke nyinũke akanjĩra atĩ gũkũ koimo mande Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũĩndĩ gĩcagi na ndarĩ thĩka kuona njui ya nja na ndarĩ thĩka kuona side chick Cikũ ndũtige gũthima ngoma wendo wa maeni ndendete nayo ngoro yaku yendete ũngĩ onawe rĩu ndigithia ngoma onawe rĩu ndigithia ngoma Cikũ ndũtige gũthima ngoma wendo wa maeni nĩ ndaigania wenda gũthiĩ rĩu ndũramakia we onawe rĩu ndigithia ngoma Onawe rĩu ndigithia ngoma. Tige gũthima ngoma. Wendo wa maeni nĩndaigania. Wenda gũthiĩ rĩu ndũramakia we. Onawe rĩu ndigithia ngoma. Onawe rĩu ndigithia ngoma. Afande ndeithia na thimũ hũrĩre anigakwa tondũ ndiũĩ kana no kamũici gĩkana gĩkagarũrĩire gĩkana gĩkagarũrĩire mere tu mere tu mere matige Muthoni nĩatwĩra tũtige. Arata aitũ bebi manacinwo onake switi makĩrathwo oici ũtunyani ũgũthi Muthoni ndũrĩhaga ũgũthi Muthoni ndũrĩhaga mere tu mere tu mere mere matige mere tu mere tu mere mere matige. Naite nĩ ndoka itarĩ mũkenu ici ndeto nĩ ndegu mĩtheko ici ti ng'ano iria mwathekaga tũĩ twitũ twaga kũhuka ĩroria tũĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩreraga kuomenyage nĩũrarera mũthuri wa mũndũ nokarera baba wa twana Ngai rua na tondũ na niĩ ndarĩũka ĩ itanagimara njetwo kana ite nĩnjũĩ kũrĩa guothe ngereire ngemirie ithano nĩimenyererwo ĩroria tũĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩreraga kũmenyage nĩũrarera mũthuri wa mũndũ nokarera baba wa twana waenirie ĩndĩ waku wa maica ngoro yakwa ngĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire ndiũĩ wathiĩ Nairobi nĩũgacenjia ndiũĩ wathiĩ Kameme nĩũgacenjia njokeria teo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro ndarĩkia kuo na mũthuri Nairobi na ngĩmenya agwĩtaga tũirio twega no gakena Adwan Selector Kameme TV muthegi wa ruriri twina 90k Kamso the band magithii na mbere na gutuinira na ndigatiga kuga to nie njiraga ukietwo mundu eka wega nierwo nieke wega ndire ndona band ta ya 90k koguo kaigua muyo thie na mbere na kumarathima tuthie Dean London getha tukorwo tukimenyana na 90k marauga atiriri ati mena migunda kuria barabara-inĩ ya Eastern Bypass itura-inĩ rĩa Gĩkumario ha Kamakis. Mugunda ucio nĩ gũtinangio ũratinangio. Mena mugunda Juja Farm na mena mugunda Kĩrĩma Mbogo. Migunda ĩyo nĩ ya 1,150. Kai 90k nĩ aruta iratũ. Ai ai ai. We ndona ndĩ wĩra-inĩ nĩkĩ kĩratũma ũrute ũraruta iratũ ngĩtangatha nĩkĩ 90k? Na rĩu rĩ rĩu iratũ ici ciaku 90k rĩ no ũragũtumĩire? Niko na designer. Nguvu sana solo solo ni designer wangu akina Maina. Ndũgũthoma kĩmenyithia. Reke thome kĩmenyithia tondũ wewe we ndũkambie gwĩka ũguo rĩngĩ tondũ wahota kũruta kĩndũ kĩngĩ. Ginland magĩthiĩ na mbere na gũkwĩra me kũrĩa Gĩkumari itũũra-inĩ rĩa Eastern Bypass, mena mũgũnda Juja Farm na kũrĩa mwena Kĩrĩma Mbogo marendia 150 nginyagia 280,000 kũringana na harĩa mũgũnda ũrĩ. Rĩu rĩ, kĩndũ gĩa bata nĩ atĩrĩrĩ, maragwĩtia deposit ya 50,000, icio ingĩ ũkarĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 12. Ndĩrenda mũnyitanĩre na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũkuona mũgũnda ũcio, na nĩgetha ningĩ makũnengere kĩndũ gĩtagwo title deed wĩke search. Namba yao ya thimũ nĩ 0742 0742 819 000, 0742 819 000 kana 0724 252 828. Mekũrĩa Thĩka, Victory Plaza, 4th floor, room number 408, kana Githurai gĩa 44 igũrũ rĩa Millennium Petrol Station. Ginland Housing Development magakiuga nĩyo kambuni ĩrĩa ĩrendia mũgũnda raithi mũno. Tũthiĩ gwa Conix na nĩgetha ngũnengererie mĩberethi nao, na nĩgetha makũrehere mĩberethi ya gwaka kũrĩa mambĩrĩirie kwendia mwaka wa 1989, mĩberethi ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩtarĩ na lead kana chemical yothe ĩngĩthũkia ũgima wa mwĩrĩ waku. Mena mĩberethi ya gwaka, ya maĩ, ya sewerage, ona mĩberethi yothe ũngĩkorwo ũkĩenda. Ndĩrenda ũmahũrĩre thimũ na nĩgetha makũrehere harĩa hothe ũrĩ. 0726 863 886, 0726 863 886, kana ũmacerere honge-inĩ ciao Gĩkũyũ, Ondiri Road kana Road C Industrial Area. Tũingĩre Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na nĩ ndĩrenda twambe tũthiĩ kwĩ Jaza na nĩgetha ũnengererio 60,000 cash money ngĩrĩkĩrĩria. Namba ũrĩa ũgwĩka nĩ ũ ũgũthiĩ thĩinĩ wa 883 83 883 83, ũcoke wakĩre rĩtwa Jaza ta account name, ũcoke ũtũme tigiti 100 tu, na nĩgetha ngorwo ngĩkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 60,000 cash money. Ũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa pay bill 883 83, account name wandĩke Jaza, na nĩgetha ngũnengererie kĩmanjĩka gĩa ciringi 60,000. Na rĩu nĩkĩ wetereire we, tondũ niĩ ngĩrĩkĩrĩrie twĩna DJG na andũ megwĩtwo na 90K the band, nĩ tũgũkũnengereria kĩmanjĩka gĩa ciringi 60,000. Na rĩu reke tũingĩre gũkũ, na nĩ njũĩ nĩ mwendete 90K mũno mũno. Yani nĩkĩ gĩtũkaĩ wendetwo atĩa? Nĩkĩ? Andũ nowe maretia, andũ nowe maretia na marauga nĩ mũraina wega. Kanda ĩno no wĩna thauti njega. O taina hanini? Taina hanini. Mũrata wakwa ũrĩa harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, Ndũmũinithie. na ngũhe kiugo, ngoro yaku ĩhore. Oh, wonderful. Nĩ mũraina wega mũno. 90K wĩ mwana wa ũrĩ we. Wĩ mwana wa person. Ũtanamba kũnihoti rĩ. Tũtirĩ tũraina Biririnda. Niĩ ndingiuma gũkũ itainĩte Biririnda. Biririnda tũrĩkĩina. Nĩ tũkũina. No nginya tũkũina. Nĩ ũkũruta ngũbia ĩyo? Ĩno. Kai. Tũtirutaga no. Jeshi ndĩrutaga ngũbia. Tũtirutaga ngũbia. Ithuĩ makingi, no making konko. Na rĩu rĩ, kĩgoti gĩkĩ no nĩ wĩ wa Nyandarũa, ndingĩgĩka atĩ. Ndũraigua rugarĩ mũno? Nĩ wĩra. Nĩ wĩra? Wĩra ndũrĩ ũrugarĩ. Ũkĩrĩa mbeca. Ngai. Ruo. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũkuhĩrĩrie microphone na nĩgetha twaranĩrie. Na nĩgetha menye atĩrĩ 90K rĩu ũkorwo wĩ serious. Ũkorwo wĩ serious rĩu. Wathomeire kũ? Cukuru. Ndathomeire Nyandarũa. Kũ? Ndathomeire gacukuru. Thomeire cukuru nyingĩ. Nĩkĩ? Nĩ gũthama thama. Wathamagio nĩkĩ? Ndogwetha wagĩrĩru. Nĩthomeire cukuru ĩ Nyahururu ĩtagwo Starehe Primary School. Ngacoka ngathomera cukuru ĩtagwo Mwĩhang'ia Primary School ĩ Camata. Mwĩhang'ia? Ĩĩ. Hau nĩho taranda yokire. Ngacoka ngauma hau ngathi kũndũ gwĩtagwo Kĩambogo Naikuru, cukuru ĩtagwo Elementaita. Ĩyo nĩ primary. Tũtirĩ tũrakĩndĩrauga nĩ secondary ũraria ũhoro wacio. Aca tũrarĩrĩria ũhoro wa primary. Secondary tũtigũgĩũka. Tũtirĩ tũrarĩkia primary? Ĩĩ rĩu nĩtwarĩkia. Nĩ ciathira? Kũu guothe nĩ gũthama mwathamaga na mami wanyu kana mwekaga atĩa? Niĩ nĩ ndathamaga. O yarĩ boarding? Aca ti boarding. Okay, kĩrĩa hathiĩte na mbere rĩ, gwitũ gũtiarĩ kwega ũguo. Rĩu rĩ, niĩ ndatuĩragia ũguo ngamenya cũcũ wa Camata rĩ, nĩ arĩ ng'ombe. Ũguo kũingĩthiĩ ndingĩhũta. Ndathi kũu ĩ, ngĩona nĩma kwĩna ng'ombe na kwĩna irio. No rĩu harĩa cukuru yarĩ na harĩa ndĩrathiĩ. Ngĩũra kũu, ngĩcoka Nyahururu starehe rĩngĩ. Ngĩcoka ngĩona Nyahururu gũtiratigia. Rĩu ngĩthiĩ gwa cũcũ ũngĩ. Nĩwe we transfer-yaga? Ah, niĩ ndarĩ kana kogĩ. Ngĩtransfer ngĩthiĩ, no rĩu kũu nĩ ndakindĩririe ngĩrĩkia eight. Wonderful. Ĩĩ. Mamu wanyu na aciari aku metagwo atĩa? Mami witũ etagwo Mũthoni, nĩkĩo Nĩko ndĩĩtaga. ka Msoo? Ĩni, ĩni, Msoo, Msoo. Msoo. Hi, hi mam. Oh. Ona ũrĩa twarutire wĩra gũkũ. Rĩu- Rĩu wĩraga andũ atĩa rĩu atĩrĩ Mamu wanyu rĩ, nĩ aramenya wĩna hips kwanza? Ai, nĩ akwĩrwo nĩ ndĩratunguhire, nĩ mugaga tũtitunguha. Msoo nĩ ekwĩrwo nĩ ũratunguhire? Ĩni. Mũtũrĩre waku na Msoo na mamu wanyu rĩ, ũkoretwo ũtariĩ atĩa? Hihi kũrĩ handũ weciragia nĩ ũkaumĩrĩra, kana hihi wonaga o thĩna hĩndĩ ciothe? Mamu wanyu ekaga atĩa kwanza? Mami witũ arutaga o mawĩra ma kũhũrĩra andũ nguo, kũrĩma. Kwanja he rũriĩ rwĩ hau rwa Nyahururu, nĩo mambũrire. Rũrĩkũ? Gĩtira. Kũ? Andũ arĩa me Nyahururu nĩ moĩ hau hakuhĩ na saiti. Ehe. Harĩ na rũriĩ rũnene mũno rwaheanĩtwo nĩ thirikari. Rĩu kũu nĩkuo mathĩ arĩmagia ũguo. Akahũrĩra atumia nguo. Ĩĩ, nĩgetha tũkũre. Nĩgetha mũkũre. Eh, no niĩ ndona nĩ kweha rĩ, ngamwehereria thani ĩmwe. Ũkehang'ia. Ĩni. Ũkehereria Msoo thani ĩmwe. Ĩni. Rĩu rĩ, mwacokire gũceto atĩa harĩa kwanyu? Nĩ harĩa rũriĩ? Gwitũ nĩ harĩa Riverside. Nĩ hakuhĩ mũno na Nyahururu, no twĩ Town. Njororoko, twĩ mwena wa Njororoko. Eh, twĩ handũ hetagwo Riverside. Ĩĩ, hakuhĩ mũno na rũĩ rwa Riverside, he rũĩ rwĩtagwo Ngarinaro. Rĩu twĩ mwena ũyũ wa Nyandarũa. Nĩkuo mamu wanyu acokire gũikara? Ona nĩkuo aikaraga, niĩ nĩ niĩ Hotel. ndathiaga. Oh. Anga tũtirĩ hamwe. We nĩwe wathamaga? Ĩĩ, ni na ndakwĩra ũguo, niĩ nĩ ndoraga ngathi gwa cũcũ. Oh. Ngera cũcũ atĩrĩ, nona ndũrĩ na ciana nyingĩ gũkũ, niĩ reke ngũteithie kuoha ng'ombe. Mũkũrũ arĩ o kũ? Arĩ o Njororoko. Arĩ o Njororoko. Ĩĩ. Rĩu rĩ, mũkũrũ e single kana nĩ arĩ na? Ndinaigua ũkĩgweta mũthee. Ĩĩ, oi, nĩ ndĩ my father, Ĩĩ. no nĩ ma separate na mũkũrũ etagwo Mwangi. Ũciarĩtwo na ciana cigana? Kana mũtua rũhiũ, eh? Mũciaranĩirwo na ciana cigana? 4. We wĩ wa kaigana? Ndĩ last born. Oh, eh. Eh. Wathama Na nĩ niĩ cukuru? mũkuhĩ gwitũ. We mũkuhĩ? Ĩĩ, nĩ niĩ last born, by the way, kwaria ma. Oh, korona ta ndĩrarega. Ĩ, nĩ ũndũ wa waikara ta kĩrĩa. Niĩ kĩmuonaga ta njĩkaga comedy, na niĩ nĩ kũina nyina. Ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ, 90K iria umire kũ? 90K rĩ, ndekĩte atĩrĩrĩ, nona rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Mere Matige. Eh, ndarũina o ũguo ĩ, hĩndĩ ĩyo kwanja ndeĩtaga Saimo Kamso. Ngĩona mũndũ ũngĩ hau tajiri, ngĩmwĩra atĩrĩ, nĩ wĩkagĩra wega mũno, no ũndeithie na ma bling bling maya wĩkagĩra kĩkĩ, thiĩ ndice namo. Akĩnjĩra nĩ ngũkũne, no nawe ũnjokerie. Nĩwanyita kaũndũ kau? Akũhe ũgatice? Ĩĩ. Rĩu na akĩhe aire ma bling, akĩhe mĩbuto, no ndĩarĩ mĩthaka ta ĩno. No, ndĩarĩ smart. Rĩu rĩ, anengera rĩ, niĩ ngĩthiĩ gwĩka atĩa? Gũcuti rwĩmbo. Ndathiĩ gũcuti rwĩmbo rĩ, eh, nĩ aheire ngũbia. Ngũbia cigana? 5. Ngũbia ta ici. 5? Ĩĩ, 5. Rĩu ngekĩra ĩno, ngauma hau. Ngũbia ta ici? Ĩĩ, ngũbia rĩu ciarĩ njegega. Ĩhĩ, nĩ ciakwa njega. Rĩu rĩ, ahe rĩ, niĩ ndaikaraga handũ hetagwo Olympia. Na by the way, madam wa Olympia ndamũgeithie. Ndaikaraga Olympia. Rĩu niĩ secondary rĩ, ndaikaraga kũndũ ndĩraruta wĩra na ngathi cukuru. Oh, Nĩwanyita? nĩwe wethomithirie? Kĩndũ ta kĩu, no ndagĩcapotagwo nĩ mũtumia ũcio. Rĩu rĩ, niĩ he ngũbia ndatigĩte nyũmba gwakwa. Ici ingĩ ngĩinũkia gwitũ gĩcagi citikaiywo. Nona? Citi ngũbia 4. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa gũcokia indo nĩ wakinya. Na he handũ ndarokaga. Rĩu ngiuga ngĩre indo mũciĩ, njũke nacio Olympia, ngaroka gũcirokia. Nĩkĩ ũratheka? Aca, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ ũrĩa ũrabanga thabarĩ ya gũcokia indo ciende. Ĩĩ, ĩĩ. Ngĩoya gatuthi ũtukũ, ngĩharũrũka mũciĩ, ngĩoya indo. No na rĩu harĩ na kĩbagi kĩnene. Rĩu ngũbia icio ndũngĩekĩrire mbagi nĩ ikũhihinyĩka. Ĩĩ, na cikoragwo Ũguo cihũrĩtwo bathi. ĩĩ, ndacinyitĩte ũũ. Ĩĩ. Nona rĩu rĩ, ĩmwe ngĩkĩra rĩu nĩkĩ? Aĩ, ndigũthikĩrĩria, ndĩragũthikĩrĩria. Haya, rĩu ĩmwe rĩ, ithe ndiekĩra ciatigaga ngũbia cigana? Ithatũ. Good, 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 good. Yes. Good, o mami mbũrũ nĩ ũrathikĩrĩria. Ehe. Rĩu rĩ, ngĩra mũndũ wa nduthi atĩrĩrĩ, iga icio ithatũ haha mbere na niĩ nyite kĩ? Bagi. Bagi haha thutha. Tũgĩthiĩ na nduthi ndo o harĩa Olympia. Ndaikaraga stairs-inĩ. Ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Kenya mbatie bagi ĩ, ngĩre kĩ? Ngũbia ngĩkũrĩhaga. Ĩĩ. Niĩ ndambatia bagi ndakinya rĩ, gũcoka thĩ rĩ, ndiakorire mũndũ. Nĩ athiĩ na tũba na Ngũbia ciene. na tũkũbia twene. Rĩu athiĩ na ngũbia ciene rĩ, thĩna wanyambĩrĩirie hau. Hĩndĩ ĩyo ndarĩhagwo 20,000. Ngĩthiĩ ngĩcokeria mwene indo ici ingĩ, ngĩmwĩra rĩu ũmenye indo ciaku ĩ nĩ irairwo. Ũi. No ici ingĩ rĩ, Ndĩnacio. ciarĩ indo ta cia mita ĩmwe, ciarĩ indo nyingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndĩ serious. Na andũ a Nyahururu no mandĩke hau na Mita nĩ makwĩre. ndũwe. 1 million worth indo icio. Ngũbia. Ĩĩ, indo ciothe. Iria ciairwo. Thiĩ wega, indo ciothe iria ndahetwo. Oh. No kĩrĩa kĩorire rĩ, nĩ Nĩ ngũbia ngũbia cigana? Ithatũ. Ithatũ. Ngĩmũria rĩu ũkwenda atĩa baba? Nyamũ ici rĩ, niĩ no ngũrĩhe tondũ ndĩkĩrĩ wĩra, ndainaga handũ hetagwo Sport View. Ngĩmũria rĩu ũrenda mbeca cigana? Hĩ, akĩnjĩra rĩu ngũbia ĩmwe rĩ, nĩ 20,000. Ndũrore ciara itanaganda, reke ngwĩkĩre wega. 7,000. 20,000. 30,000 tondũ nĩ mũgũnda. Kagũraga Ĩni. kũ? Nawe ũthiĩ ũkoere kĩnyamũ kĩu TV-inĩ. Tiga kuoera haha, ũrandora atĩa? Ngiri Ngiri mĩrongo mĩrongo ĩtatũ. ĩtatũ. Ngũbia Na ĩmwe. ndũraigua? Ĩ? Ngũbia ĩmwe. Ĩĩ. Ũguo ĩ, times 3 Three na ite. na ite. We kone niĩ we rĩ, Ĩ. na ndũrĩte rĩ, no wĩikare hau. Aca. Ndarokire Nairobi. Ngĩũra rĩu Nyahururu. Nĩ ũndũ wa 90K. Ĩ, ngĩũra. Ngĩũka kwa mũthuri wĩtagwo Charismagic. Haha kĩnyũmba. Ndathi kĩnyũmba rĩ, kũu rĩ gũtihingagwo tiga nĩ hĩndĩ ya Covid. Ĩ. Na mũnene ndũgatũhingĩre. Ugire atĩ Tũkũhũta. ugire We atĩ niĩ ũguo- ndinauga. Tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na 90 Kamso augire atĩ akuhĩrĩrie Nairobi. Uhuru ahinga. Njuge ũrĩa ugire. Njugu njugu njuge ũrĩa ugire. Njuge ũrĩa ugire. Ĩhĩ ndũkauge. Atĩ 90K akuhĩrĩirie. Nitakununulia switi. Atĩ Uhuru atĩ 90K gokire Nairobi. Uhuru ahinga Ĩĩ. mainũke gwake. Atĩrĩrĩ, ndeto icio ti mũrũgamo wakwa niĩ. No nguga haya Home Trust Group tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo 90K na agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra rĩtwa rĩu 90K rĩaumire kũ, na nĩgetha mũmenye mũno makĩria. Ndĩrona ahiki makiuga nĩ marenda 90K, marauga marenda 90K 90K ahiki aingĩ othe. Na rĩu rĩ, nĩ tũgũkĩmenya kana 90K ena mũndũ kana ndarĩ na mũndũ. Mekĩrĩ na kanda ĩno maraina nayo wega mũno. Home Trust magĩthiĩ na mbere na kuga mena nyũmba cia buroti kũrĩa Matu Phase 3 50 by 100, kũndũ ũngĩaka nyũmba cia gũikara ona cia biacara. Kwĩna thitima na kwĩna Masinga Dam, koguo maĩ makĩrio hau no ndagĩka 10 kuma Matu taũni, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass. Thogora nĩ 170,000 cash na installment nĩ 50,000. Nĩkĩo ũrandora ũguo, na no ũkorwo ũkĩmahũra tondũ andũ mahũrĩra thimũ andũ 30 a mbere nĩ megũkorwo makĩnengererio ofa ĩyo. Nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya mũno. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ mũnyitanĩre nao. Wabici ciao ciĩ Ruiru, Doctors Plaza first floor. Thimũ ciao nĩ 0713 166 945, 0713 166 945 kana 0728 299 493, 0728 299 493. Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Jaza na nigetha ũnengererio ciringi 60,000, na nĩ ũndũ waku ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa pay bill wandĩke namba ĩno 800 83 83, 800 83 83. Ĩyo nĩyo account pay bill. Ũcoke ũthiĩ thĩinĩ wa account wandĩke Jaza, ũtũme ciringi 100 tu. Ũnengererio ciringi 60,000. Ũkorwo ũkĩnengererio ciringi 60,000 nĩ ũndũ waku gũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa Mpesa. Ũnengererio kĩ ũrandora ũguo? Nĩ gũtara ndĩratara. Watara ndũ? Wauga ciugo 1000 na ndagĩka ĩmwe. No ũrathiĩ kũnicambia na nĩ nguga ũrĩa ugire njuge. Gũtangatha nĩ Ugire ũhoro wa kĩega. Uhuru. Ciugo 1000 na sekendi 30. Atĩ rĩu wetereire kũhingwo. Ĩ? Rĩu rĩ, nĩ wakĩigua rĩu he ũndũ ũkũnjũragia ũtananjũria. Ngũkũragia atĩrĩrĩ, tũkũrĩkagĩrĩria ũhoro wa 90K. Ndũkĩambe ndore rĩrĩ. Andũ arĩa marakũgeithia tondũ nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa wa Mpesa. Andũ a Mpesa. Na nĩ ahiki. Na nĩ ũkũgeithĩtio. Ta rĩu mũndũ wĩtagwo Helen Mũriũki nĩ arakwenda, mũndũ ũgwĩtwo Shirũ Gacũrũ nĩ arakwenda, mũndũ ũgwĩtwo Wambui Rose nĩ arakwenda, mũndũ othe marenda mainũke nawe, Mima Kabena nĩ marakwenda nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ruo. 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 Kai. Jeff Muna nĩ arakwĩrorera. Daba Dominic akiuga Wange, ebu ask 90K whether he is still coming to Mombasa, Mombasa village. Yes, by the way, nĩ nda confirm na mũndũ wĩtagwo Nyaga. Ĩtagwo Mombasa village, harĩa Mombatha nĩ tũroka. Mombatha? Ĩni. Are they serious? You know. Ũthiĩ Mombatha we? Ĩ, na ndege kwanja. Ũ rĩ. Kĩrabu kĩu gĩtagwo Migos Lodge, Migos Lodge, Migos Lodge, Lounge. Lounge. Ĩ, kĩa mũthuri tũhete gĩtĩo mũno wĩtagwo Mr. Nyaga. Ĩ? Ũrĩ wathiĩ Mombatha? Gatuge ona ira ndagĩthiĩte kĩroto-inĩ ũguo hua. Ũracoka. Na rĩu tondũ Tunaenda Mombasa by the way. Tondũ ndĩrenda andũ aya a Gilbis wa Seattle arata akwa me kũrĩa mwena wa USA ndĩrenda magwĩte ũkainage mũgithi. USA. USA. Andũ acio matũtũmagĩra mandora kwanja rĩrĩa kwahingwo. Andũ a USA mũikare ũguo cemba tondũ ũmũthĩ nĩ ndĩrasensi. Mũikare ũguo muona mwaigua mũthuri oka na t-shirt ĩrĩa mũmenye ithuĩ andũ a mũgithi karash. Na ithe ndũugire atĩ ũkire Nairobi nĩgetha Uhuru ahinga mũinũke gwake. We nĩwe wauga ũguo niĩ ndingĩ. By the way nĩ tũmwendete mũno. Na 90K uge nĩendete Uhuru. Uhuru harĩa ũrĩ ũmenye 90K ugire ũguo wahinga biũ. Mahaha na nguo mainũke. Niĩ ona mũndũ ũrĩa ndĩrenda kwamba gũcokeria ngatho. Rĩu ndĩ serious. Kamera B, kamera yakwa nĩ ĩrĩkũ? No ĩgũtwĩre kana ĩno ĩ mbere ĩno. O ĩno. Ĩ namba 2. Mũndũ ũrĩa ndĩrenda gũcokeria ngatho cia kuma ngoro nĩ mũthuri wĩtagwo William Kabogo. Nĩkĩ? Mũthuri wĩtagwo William Kabogo. Nĩwe akũire kĩgoti gĩkĩ? Aronire ndĩna kaũndũ. No noguo wanjĩta. Ta maka mũthuri ũcio ma na ti kĩ. William Kabogo Ngai akũrathime. Ta maka arokire. Aranjũria nĩ kĩ ingĩenda nĩgetha nyambatĩrie ũini waku. Ta maka arangũrĩire Saudi njerũ. Rĩu niĩ ona ngĩthiĩ Mombatha rĩ, ndũembe ũtige ngĩthiĩ Mombatha rĩ. Ti ũthiĩ Mombatha? Ĩĩ, ndirenda Saudi yao. Niĩ ndĩrathiĩ na speaker ciakwa. Ngũrĩirwo nĩ William Kabogo. Nĩ ngatho mũthuri. Na tiga ũguo. Nĩ cina nginya gakari ga gũcikua. Ala. Nĩkĩo rĩu nĩwona nĩwambĩrĩria kwanĩrĩra ahiki moke na nĩwona nĩ marakwenda. Ĩĩ ona ti kũmanĩrĩra niĩ nĩ ngatho cia William Kabogo. Na arabu ĩ ũguo he ũndũ ngwendaga kuga itanaugua ũguo. Mũndũ ũrĩa wĩna kĩheo to reke ndĩyũrie kĩũria. Mũndũ ũrĩa wĩna kĩheo agerie ũgũrũki ũcio o harĩa arĩ nĩ akuoneka. Ĩĩ tondũ mambagia igũrũ mendaga gwĩtwo gwa aca aca aca. Ĩĩ rĩu rĩ tamba ũnjĩre atĩrĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria 90K tondũ no ũrĩtwĩra wonekaga kũ. Ndanengerie kĩratũ kĩu gĩaku nĩ ũkũhota kũinamĩrĩra. 90K tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake. Gĩkĩ nĩ kĩratũ. Ona gĩkĩ no party ya bandi ya Kabogo. Ĩhĩ ndũgacambie mheshimiwa. Kĩratũ gĩaku gĩkĩrĩ kĩega. Niĩ nĩ ndakĩmũcambia. Gĩkĩ ndagũrĩirwo nĩ Kerũ wa Ũnjei Road. Jose ndũke woe kĩratũ gĩkĩ. Kerũ nĩ ngatho. Kerũ wa Ũnjei Road nĩwe. Mena Cairo, Cairo wa Barrels. Nĩo ma promotire taranda yaku. Na BRG. Na kĩratũ gĩkĩ? Ĩ BRT agũrire kĩmwe Eh. kerũ kĩmwe Kamamburu akĩngũrĩra thogithi. Gĩkĩ nĩ gĩkĩragwo na thogithi. Kai Ĩno nĩ namba cigana? ruo Nĩ namba cigana kĩratũ gĩkĩ? 62.2. Eh? Ta njĩra atĩrĩrĩ. Kamso. Ĩ njĩra tu. Eh, wĩna mũtumia? Nĩ ũra date? Nĩ ũkwenda? Ti thaa ici. Nĩkĩ? Reke nyambe njethe mbia. No nĩ ũru mũno kũhikania ũtarĩ mbia. Nĩ wahenia. Nĩkĩ? Ndũrĩ wa date kairĩtu ka Nyahururu? Ĩ. Ah, rĩu ũrarũga mũndũ nĩkĩ? Na ti kaba kuga nĩ twahĩtanirie. Aca, no, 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 ndũkũhaka ndoro. Niĩ ndĩrakũria kĩũria. No gũkũ rĩ makahe kairĩtu kandehera cai harĩa. Ngai ruo. Nĩ ngũgwĩtĩra. Ĩ. Getagwo Glado. Ngai. Si utanifanya ma connection hivi Na hakuna unifanye shida, hakuna connection. shida. Kwanza Eh. nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Rĩu rĩ, keke kũrĩ ũndũ ũkwaragĩria andũ arĩa mena iheo, Ĩĩ. ũndũ wa bata mũno. Ĩĩ. Ũkwendaga kũmera atĩa ta marĩre nĩgetha twaranĩrie na kanda ĩno ĩna thauti ĩyo Kũmeraga ya alto. atĩrĩrĩ. Reke ndĩmahe example very practical. Ndanjia kũina rĩ, no igua hega story ndatiga. Ndakomaga kũ? Kĩnyũmba. Kĩnyũmba. Tondũ ndiarĩ na kĩ? Na gwa gũthiĩ. Na gwa gũkoma. No rĩrĩa nda practicire ngita ngĩka tizi biũ ngĩanjia kumĩra ngoka ndarũraga irabu arĩa moĩ 44 nĩ moĩ ngaingĩra gĩkĩ ngaheo igana gĩkĩ ũguo eh. Hau o hau gatagatĩ-inĩ kau rĩ noho ndoneire andũ ta acio ndĩrakwĩra nona niĩ tini ndamethire no wĩna kĩheo rĩ harĩ mũndũ wĩ hau na nĩ arona nona nĩ kwĩrwo ũkerwo hĩ ndũtwĩtĩre ng'ania Ĩ, mwanake ũrĩa wĩinaga. ii mwanake ũrĩa wĩ mũirĩtu ũrĩa Na hĩndĩ ĩyo wĩkaga waheagwo igana igana. na hĩndĩ ĩyo ndaheagwo igana thaa ici tũrarĩria ũhoro wa mũndũ ta rĩu ndĩhĩirwo video ithatũ Wonderful. na ndirĩ na nyĩmbo True, true, Ĩ? true. Rĩu anake acio rĩ na andũ matigetigĩre nona ta niĩ ndĩretigĩra Aca ndũretigĩra Ĩ. ona ũkĩrĩ na iratũ njega biũ. Ta rĩu rĩ, ta rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ, ũrĩ weciria kũina nyĩmbo ciaku tondũ ũraina gũkĩra nginya aini itangĩgwĩta we ndũĩ rwĩmbo rwakwa Ndiũĩ. Ngai ruo Ndakĩigua ũkĩina icio ingĩ ciene. ndakĩina nyĩmbo ciakwa igĩrĩ Irĩkũ? he rwĩmbo ninĩire njera rwĩtagwo mere tu mere matige Nĩ rwaku. tikanĩ nĩ rwakwa kana nĩ ũndũ ndĩ na kĩrĩa Niĩ nĩ ndĩ na iratũ mũno ici- wayo ũmũthĩ Nĩ iratũ ici Ĩ, iramakia. rwĩmbo rũu nĩ rwakwa Wonderful. Ĩ, Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? kĩroto gĩakwa nĩ kwarĩria mbeũ njĩthĩ na ũngĩrora nyĩmbo ciakwa ta rĩu rũu rũinagwo rwĩragwo mere tu matige andũ nĩ mathiĩ Facebook na ĩ ti Facebook YouTube nĩ makũrũkora wandĩka mere tu by 90K Nĩguo. na masubscribe rwĩmbo rũu rwaragĩrĩria mũndũ waiyaga Nĩguo. akĩnyitwo agĩtwarwo njera Mm. rĩu arahoya mũthigari thimũ ahũrĩre arĩa maiyaga nao amere matige matananyitwo rwĩmbo rwa kerĩ rũroria nĩkĩ kĩratũma anake mwĩnyarire Ĩ. ũguo niĩ raini yakwa wanjũria harĩa ngũkinya harĩa ndĩrenda ndindĩke kwanja arĩa maragia rũrĩrĩ rũrũ rwa gĩkũyũ ndindĩke anake acio biũ ndĩmahutie ngoro mahote gũka mahũthĩre talent ciao Nĩguo. Niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ Niĩ ingĩenda. ndĩrenda rĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũkũina nyĩmbo ciaku nĩ Yes. igĩrĩ ndĩrenda Yes. ũtwĩre atĩ nĩgetha twaranĩrie na mwanake ũyũ. Yes. Mũndũ angĩenda gũkuona rĩ tondũ Yeah. niĩ no nĩ njũĩ andũ aitũ mena magongona ndaugire mbeca ikoragwo ciĩ cia gĩkũyũ na nditigaga kuga ũguo na Ngai nĩ atwendete na athiĩ na mbere na gũtũrathima. Nĩ ma. Mũndũ wĩna igongona rĩ Yes. angĩkuona atĩa na angĩkũnyita atĩa? Ĩĩ, niĩ namba yakwa ndiagaga kũheana ũngĩnjĩtĩkĩria ĩĩ mũndũ wĩna karamu hau no oe namba yakwa na ndĩna by the way ndĩna nyamũ ĩretwo 90K Kenya Tour Ĩĩ. nĩ tũthiĩte Nairobi nĩ tũinĩte mũno Oh. tũthiĩte Naikuru tũthiĩte Nyahururu Mm. rĩu tũrenda gũthiĩ Nyĩrĩ Hau nĩho Kenya tu ĩgũkinyĩtie ũrenda gũthiĩ Ĩĩ, kũndũ guothe. na Embu naku ũguo mũndũ wothe wĩna kĩrabu Nyĩrĩ Embu Eldoret no oe namba ĩrĩkũ Oya, Ĩyo. heana, heana. 0790 Mm. koma Mhm. 0790 koma 470 687 0790 Mhm. 470 Mm. 687 Mm. haya 90K Kamso 90K Mhm. KAMSOH Kamso. Ĩ maingĩra Facebook maraiki Nĩguo. page yakwa Ĩĩ. mone marĩgĩũkaga mũgithi Wanjirũ wa Ndoro aroria atĩrĩrĩ Ĩ. Atĩ no ende gũtuĩka gũtuĩka mũtumia waku agũthambagĩria iratũ ici. No ici citirĩ mĩthambĩrie. Ĩ nguo. Kai ruo na rũciũ ndĩraina rĩrĩ. Nĩ wega to moke rũciũ ndĩ Rwai Gardens harĩa ũguo. Nĩ ũrarũga ũhoro ũcio wa kĩrĩa. Ĩhĩ, rũciũ ndĩ Rwai Gardens harĩa bypass. Na Sunday ndĩ the bench. Ahiki moke kũu, mũndũ ũrĩa othe ũkwenda gũthi kũu. Ĩĩ. Rwai Atĩ nĩ Gardens. ndĩrarũga ha. Ai, niĩ Hau ndirũga. ha Wanjirũ wa Ndoro. Ĩĩ, mwĩre tu atige. Haya, no wĩ sawa. Ndĩo kana. No wĩ sawa kabisa. Reke njuge nĩ tene tene mũno ĩ, njaũ rĩ. Njaũ nĩ kĩ yekire? Ũkwaya kũrĩra. Njaũ. Ndũkauge nĩ wagũthirwo nĩ njaũ. Tiga kũnjigĩra, niĩ ndauga mũthenya ũmwe ndathakaga na njaũ. Reke tũthiĩ harĩ kanda ĩno mũrata waku. Wĩtagwo atĩa mwanake witũ? Ha marĩtwa njĩtagwo David Mũrĩu. Ehe. Kuma mwena wa Gatanga. Ma ũraina, reke ngĩkwĩre. Ũraina thauti njega ya nĩ oto nĩ alto kana nĩkĩ ũraina? Nĩ harmony. Harmony. Mwanake ũyũ mwacemanirie nake kũ? Tũcemanĩirie nake o gũkũ wĩini-inĩ, no niĩ ngoragwo ndĩmũrutagĩra CCA rĩmwe na ngahũra ndarama. Na ngamũ-back yani. Mweranire mũtikananore. Tũigire tũtirahĩnja. Na wachana sisi sijui huwa anatuuliza sisi. Wachane na Sisi nyinyi. watu wa konda sijui. Hatunoni. Mtakaa hivyo. Tutakaa hivyo. Wewe niwe advisor wa iratu. Niwe kĩrĩa manager. Designer. Hena designer ũngĩ ho. Rĩu rĩ we wambirie kũina kũ na mwacemanirie ha? Okay, tũcemanĩirie Ruiru. Kũndũ twainaga tũkĩina kĩrabu. Ngĩmũhũrĩra ndarama. Rĩu ona ũmũthĩ akĩnjĩra ndekũndiga. Nĩ weka wega. Rĩu rĩ, ũkwenda kwĩra andũ atĩa rĩu na mũrenda gũtwarana thabarĩ ĩno nginya rĩ na mwanake ũyũ? Ndĩrenda tũthiĩ haraihu biũ o ta ũrĩa Ngai angĩtũhotithia. Na njuge mũndũ o wothe wĩna kaũndũ angĩka, kana nĩ kũhũra ndarama, kana nĩ kũhũra ngita icio, twĩyumĩrie ithuothe, mũndũ aumĩrie kĩheo kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yake thĩinĩ. Mũndũ arute wĩra wake. Nĩguo. Rĩni taranda citũ cionjorithie taranda citũ ithuothe. Nĩguo. Ĩni. Ũkwenda kũgeithia ũ mũciĩ? Mwĩna mũtumia waku? Ĩĩ, mũciĩ rongeithie mũtumia wakwa. Ndũgĩethere ũyũ. Ndĩmuonagia kanjĩra ndekwenda. Yoi. Kĩmageithie mũciĩ. Okay, ngeithie mũtumia wakwa etagwo Nyina wa Ndicũ. Na gũtuĩka acio angĩ makĩrĩ thukuru. Me thukuru? Me thukuru. Mamu wanyu, tata wanyu. Na mũkũrũ. Mami ndĩmũgeithie etagwo Esther Njoki. Yeah. Na nĩkĩo Ndicũ nũ? John Ndicũ nĩ mũthee, arĩ baba. Haya. John Ndicũ mũini? Arĩ baba wanyu? Hala. Mwena wa Mũmbe hau. Ehe. Onawe wĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na kĩheo kĩa ũini. Niĩ ndindĩke kĩheo kĩu kĩu marĩ nakĩo gĩthiĩ mbere. Wonderful. Mũtwarane na mwanake ũyũ nĩgetha mũtonge hamwe. Na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ, ndĩrona DJ G pale, na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. We no mso ndũkĩũkeithie mso. Ndĩrageithia Mwangi, niĩ ndĩrageithia ma sponsor. Atĩ ma sponsor? Ndũkĩambĩrĩria mamu wanyu. Ĩni. O ĩ mam nĩ ndakũgeithia. Nĩ ngeithirie mam na ndamũria eragwo atĩa gĩcagi. Ndĩrenda kũgeithia mũthuri wĩtagwo Mwangi wa Ndekeza na mũthuri wĩtagwo Kamau wa Thahabu. Nĩ akũnjĩrĩte ndoka ngũgeithie. Ĩ niĩ mũndũ ũrenda gũtonga athiaga na itonga. Na itonga. Na mũndũ wĩtagwo Gĩcerengo. Njoke ngeithie mũndũ wĩtagwo Ngere wa Nyandarũa. Nĩguo. Nĩ tũgathiĩ Nyandarũa tarĩki 20. Rĩu tondũ Kamau wa Thahabu agagwĩta kanitha wĩine rĩ, ũkaina rũrĩkũ? Hau agakorwo ehĩngĩcĩte mũno. Ngai. Wewe ulisikia wapi? Ona ta rĩu tũrakĩigua tũrĩ atĩrĩria ini. Ini. Na kaĩ mwarĩhwo mũtarĩaga? Mbeca nĩ tũrĩaga. Ithuĩ ma tũtirĩhagwo. Tũhinyagĩrĩrio. Mũtirĩhagwo? Nĩ gũteithia tũteithagia. Haya, kiugo kĩa mũico kũrĩ erorerwo na mafans anyu. Ngwĩra fans akwa a 90K nĩ ndĩmwendete mũno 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 na mweterere. In fact, in 2 weeks time nĩ tũgũkorwo tũkĩrekereria video Wonderful. njũru mũno. Nĩguo. Nĩgetha makene na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩkĩra wega, gwĩkĩra wega Ngai amũrathime mũno na tũgĩcokerie Kameme ngatho Nĩguo. onawe. Ngai akũrathime. Amen. Ĩni. Rĩu rĩ, ndũkwarĩria Uhuru nĩ ũndũ wa barabara cia Nyandarua we. Niĩ ndikwarĩria ũhoro wa barabara, ngwarĩria mheshimiwa witũ twendete mũno, mũthamaki wa bũrũri ũgwĩtwo Uhuru. Ma aini ma tũhũtie, no rĩu nĩ tũragĩte kanyamũ kanini. Ui baba, ndũkagerie ndũkagerie Ona kaũndũ kau baba. ti biũ. Ui ndakũhoya. Ĩĩ. Nĩ tũkũhũta, nĩ tũkũhũta. Haya. Rĩu rĩ, tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na nĩ cokera namba nĩgetha Kameme Oh, yes, endaga andũ yes. matonge. Ah, Ngai nĩ Ngai. Namba yakwa o rĩngĩ nĩ 0790 470 687. Nĩguo. 0790 470 687. Nayo nĩ yakwa, ti Nĩ ya wĩra manager. nĩ ya wĩra mũtheri. Ĩ ĩ we hau mũno, amu ona twauga ũguo no marĩũka, no tutapigana. Tutapambana na hali. Tutapambana tu na Aya. Yes. Thengiũ mũno, Ngai wa muoyo mũrathime na Ngai amwararamirie mĩhaka yanyu, na nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ kũraya mũno. Mũtikanatigane inyuerĩ, tondũ inyuĩ inyuerĩ rĩ, Ngai nĩ inyuĩ ambararĩtie, si ndio? Nĩma, nĩma. Mkipewa mbili mnagawana, mkipewa mbili mnagawana, si ndio? Na nĩ tũĩ nĩ tũkuonana mũthenya ũngĩ. Kĩ iracu ciaku. Nĩ ũkũhe ngiri, he ngiri. Ngũhe ngiri nĩkĩ? O ũguo tu. Ĩ ndũrĩ na 90 ũrakĩgũrĩirwo macini kabogo, ningĩ ngũne ngiri? Ũraigua kũhe ngiri nino ni basi nĩ ngũkũhe. Ndũkĩhe ngiri urute kũ na ndũrĩ na mũhuko? Bye. Aya, twĩre 90K nĩ njũĩ nĩ mũrĩũka rĩngĩ twamwĩta, ĩtiguo? Ngũririkanie ũhoro wa Home Trust nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda kũrĩa mwena tiga kuma no mũrĩina. Nĩ mũrarĩkĩrĩria na rwĩmbo rwanyu, kaĩ mwanoga? Linda kwanza nĩ ndaririkana. Tũkorwo ũgĩgũtwara kũrĩa mwena wa Matu nĩ ũndũ wa Home Trust na mũkorwo ũkĩgwatĩra ciringi, ũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda Matu Masinga, barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass, ndagĩka 10 tu kuma Matu taũni, na nĩ kiro nĩ ũraingĩra tu mita 100 kuma barabara-inĩ ya rami. Thogora nĩ 170,000 cash, installment ũkarĩha 50,000, icio ingĩ ũkarĩha mĩeri 6. Mahũrĩre thimũ kuona mũgũnda nĩ Wednesday na Saturday na hatirĩ marĩhi. Namba ĩyo ya thimũ nĩ 0713 166 945, 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Tugathi haraya wewe, endelea endelea. 90K and the band, 90K Kamso, rwĩmbo rwaku nĩruo tũraina, rwĩmbo rwaku, rwĩmbo rwaku tũrũmenye igĩrĩ, arabu tũthiĩ Firirida. Afande. Ndeia na thimũ hũrĩre ani gakwa, tondũ ndiũĩ kana no kamũici kana nĩ kagarũrĩire, kana nĩ kagarũrĩire. Mere tu, mere tu, mere mere matige, mere tu, mere tu, mere mere matige. Yes. Nĩ ndakena nĩ kwaria nawe, iyo njĩra ngĩrĩo nĩ thuya, gũkũ thĩna nĩ mũingĩ, wĩra mũingĩ baby na kwĩrira, wĩra mũingĩ baby na kwĩrira. Mere tu, mere tu, mere mere matige, mere tu, mere tu, mere mere matige. Wagũkunda nĩ akunde. Ĩni wagũkunda nĩ akunde, ũtakundaga nĩ arugĩirwo gatubia. Wagũkunda nĩ akunde. Ĩni wagũkunda nĩ akunde, ũtakundaga nĩ arugĩirwo gatubia. Nĩ tũine biririda. Ĩni nĩ tũine biririda, biririda nĩ tũine biririda. Wagũkunda nĩ akunde. Ĩni wagũkunda nĩ akunde, ũtakundaga nĩ arugĩirwo gatubia. Wagũkunda nĩ akunde. Ĩni wa gũkunda nĩakunde ũtakundaga nĩarugĩrwo gatubia. Wa gũkunda nĩakunde. Ĩni wa gũkunda nĩakunde ũtakundaga nĩarugĩrwo gatubia. Nĩtũine biriri. Ĩni nĩtũine biririda biririda nĩtũine biririda. Nĩtũine biriri. Ĩni nĩtũine biririda biririda nĩtũine biririda. DJ G. Kameme TV. Wĩmoragia thĩ ĩno karĩrĩkũ ona mũkĩranagia na nyoni agathiĩ gwetha gacoka ũtukũ.